Kuhingwo kwa muhaka wa bũrũri wa Kenya na Tanzania itanya-inĩ rĩa kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie mathĩna kĩondorita kũrĩ onjoria a mwena wa Taita Taveta. O mũndũ anyitĩte mwahũ wa marigũ make akĩgeria kwĩmathĩra ũboco. Tukaranĩria na amwe a onjoria thoko-inĩ ya Taveta hĩndĩ ya thoko ya marigũ na kĩrĩa marĩ nakĩo no mateta na makaya ma biacara yao gũtharara kumana na kuhingwo kwa muhaka wa mabũrũri macio merĩ. Imekuwa ngumu sababu sasa Watanzania wako na Watanzania ndio walikuwa kama soko la kwao. Kwa tunahitaji warudi kwa sababu hata changamoto zinasababishwa biashara kwenda chini zaidi kwa ajili wa Tanzania hawako sokoni. Tũkũhatĩrĩrĩka kumana na gũcoka thĩ kwa wonjoria ũyũ wiki kuonona kũrĩ na indo mĩthemba ngũrani iria nĩ hamwe na irio iria magũraga kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania matakoretwo makĩhota kũgũra, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte magĩthĩnĩka makĩrigwo nĩ wa gwĩka. Baliane watu wa Tanzania waje kwa sababu pia tukikutana kwa pamoja tunasaidiana kwa vyakula, kwa mavazi na pia biashara yetu pia tunaweza kubadilishana kwa sababu hata wakati mwingine walikuwa wanatununulia ndizi. Pia tulikuwa tunapata faida kwa sababu pale anakuja kunichukulia mkungu mmoja na mimi pale naenda kuchukua kitu fulani, mchele, sukari. Maraikara na haho ya kũgũmĩrwo nĩ mogwati thoko-inĩ amu ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ na wĩingĩ wa andũ, makiuga ngwatanĩro yao na mũingĩ wa bũrũri wa Tanzania nĩ ĩkoretwo na umithio mũnene mĩaka ĩrĩa ĩmoreire ihinda-inĩ rĩrĩ. Moigĩte korwo thirikari cia mabũrũri maya merĩ ciagĩa na gĩikaro na ũiguano wa kũhingũra mũhaka ũcio nĩ ũndũ ũngĩmateithĩrĩria hanene, makiuga mahinda-inĩ maya merekeire kũhatĩrĩrĩka ona makĩria. Naomba hata kama rais wetu ataweza aongee na Magufuli awachie uhuru kule, alafu walete ile nini mikakati yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.